gupangika tupange tu ndio twakinya mukomereria Kevin magethie ndondo horo ucio. Thank you so very much. Thank you mono nonsense. Yes. Demokenu na ni thank you very much. Ni ndu wa gukorwo twi guku na gutuhe kanya. Yes. Na ni ngucokia ngatho kuri mwathani ni guturehe oro ringi. Ni ndi mwega ndie na uru. Gwakwa ni kwega na maundu makwa ti moru. Na thika ni kwega. Thika ni kwega Oh yes. Gutire na wasiwasi. Na family kiri sawa. Ni wonderful. Na wewe mwega. Ni ndi sawa. Ni ri. Wero ndi muru rega. Ni ndi sawa. Okay. Karibu. Modo ni Bishop. Oh yes. Bishop na Bishop Ngash. Yes. Na ngikorwo kuria Thika na nikio ndagiuka tukiaraniria. Karibu sana. Modo gwetwo Grace Destiny. Yes. Na Ivasha. Mwatukiria ki? Gutiri. Omo. Kwa hanana. Takwa hanana. Nginya mathina. Kidogo maundu maundu mane mahana-ine. Yes. Nyu mutikinyirirwo ni tua. Asa. Ime mwikirima. Asa. Twi Rift Valley. Where do you think na Ivasha na Ikuru is? Rift Valley. Pole sana. No tracereirwo ni andu anyiri. Ni marokete? Weekend. Andu awa Munyoro. Andu awa Munyoro. Kebageithie. Yes. Tawa andu anyiri. Amasira. Yes, Amasira. Yes, Amasira magithomo. Oh yes. Tracereirwo. Tongoria othe ni aitu niguo njugaga. Niguo. Tondu ni uri muno kuoya miena. Tondu wetiwe wi hau. It's not personal. Yes. Mageithie. Ni mwega mwirori wa Kameme TV. Tukwendete muno ni gutwenda na gucagura gututhikagiriria njitagwo Grace Destiny. Gitwaine na amwe na aria ageni muno ndukanamwe mutambo-ini uyu tondu twaragia maundu mega. Koguo ni ngatho muno ndugatinde ugitegetuka. Ikara wandu kuboeka. Oh yes. Thank you very much. All right. Karibuni sana. Asante. Na twina ndereti njega muno makiria na miakire ndora ndatubara ithuothe na ndona mundu ena gathimu ri ni akorete na ka WhatsApp group. Oria. Na akira na kagire na ongoing. Already. Karathi na mbere. But ngore twanjirire perspective ya gutuikaga ka muingi koyaga ndiri na ni mugikuyu ugaga uguo na urumwe na niwe bata muno makiria but ni tukirite mihaka Bishop Ngash. Turi athiangu. Ona to mihaka tukirite. Turi athiangu okuga tu. Turi athiangu. Hena hinya. Uria turika ni gucenjeria haria turi. Haria turi ri. No tungicenjeria. Rio tigara kindu kwa mundu agakugira ukinyete ko. Ukamwira kiureke kiria ri. Ya botia na ngano icio. Let me tell you. Yes. Riu haria tukinyete nonsense. Yes. Ni twagite kindu gitagwo wigiririki kwaga gukorwo wina wigiririki na mundu na tugathaya. Let me talk of guthaya. Are we lazy? We are very lazy. Na lazy in this aspect ati maundu maria ni njagirirwo ni gwika ri ndirenda njikithio. Ndirenda njikithio. Murigo uria njagirwo ni gukua ri ndirenda nguithio. Na wona ndakuithio ri na ni haria hutiriirie ri ga take advantage yo kuo cio. Riu ngamba ni kwiyeheria ta mundu ta wi wira wakwa ni personally ta riu for example ni tuge ni ta riria twagikuraga ni ithu twakamaga. We niwe wari uthi wethe mahuti ma gukama ucoke uhiuhie mai uharirie gatambaya na maguta ma gugikama. No ni ndirenda atiriri maundu maya mothe ni makwa. We no irio renda. Ni njagwo no korwo ndi hau no ndirenda andu ungi moke manguithie. No rira manguithia ri shama kana murigo kana uritu uria wondu uria ngwendaga gwika ri ukaga meaning at the end of the day. Na thiini wako gwakorwo ati riu ona ti undu uria ngwendaga ukaguciririo ni undu ungi riu wika ndo riu we ni njorotete ati ndathie gukama no riu hena undu ungi makiria ma gukama ndina bata naguo no nginya ngerere gukamini nigetha nyone undu ucio wa muthemba ucio. Koguo tugakorwo turi athwa thayu andu matari na uigiririki uria wagirire na igongona ndia ni ndirabatara gwika ta nganga kana ta muthuri kana ta muciari ri ngenda gwikithio na gwikithio guku ri gukaga uritu thiini waku to ni gutake githugu no tuge ni gutakira advantage kana gwitua kana kwigereria ho ngakorwo ni ngungitie wara wa githemba no ngagereria hana nigetha undu ucio umirire mwena uri ungi. Koguo riria ndagia na igongona riakwa ri handu handiri rugamire na njirere yagirire ri ngakorwo meciria makwa nigetha njuke ndimukinye kuri inyui ri ndoka na undu ungi no uria ndoka na undu uria inyu mungiigua na mungiguithia kana munginyita no ritu no iyo tio
end result ira ndina bata nayo ukaigwa nie ngwendaga kugura gakari ngwendaga kurikia karoni ngwendaga kuriha gathire ke handu hana no tondu ndie mweta mondehithia karoni kauri ngathondeka kiundu na ne kio rekora ginya kwira maragia birthday ithatu thiini wa mwaka tena adna birthday ukarigwo kaciarirwo no uyu no ni tondu undu ucio tugwe na bata no tondu we non sisi ndagwitira birthday ndagwitira gakari mungorithie kana ni gatahe ndugu kari ngathondeka na birthday na yo birthday ri ndirabatara ninge kureherwo o uritagwo ninge ni kureherwo ati to ni birthday ndina koguo tugakorwo twina uthayo na kwaga responsibility also ni tutukite ndo entitled ni tukaigwa to no ginya yeni tondu tari uri twari horo wa kindu gigwitwo ruracio turike maundu maria to turona me ground na nie ndigaikiorie mahiga ni maria maroneka ni maria maroneka me kundu guothe ni gutari kwa you know tukagia na a certain set of entitlement tondu ngitaukwo ri na ni njui bisof ruracio rutithiraga ni ruthiaga kahora ni njui tene ndikiri ndira kiracia tondu tithie tukiracagia no mundu athia gukiyuga ni ndinangania ni tuguka ugathio kahora no riu thaa ici ni entitlement kana ni kwenda kwiyonania kana ni kigiki ni ta macindano nyambe njuge uguo na ndigira kuigirira muno horo wa ruracio o andu me magongona maria marutaga gikuyu ni kiri uria kiracagia katire rengi uguo ngi no uguo ngi ata turari ruthimi rwa gikuyu ri ngeciria ati ndia ndaiguite agikorira hitia ri mundu aguranagirwo ni ithe ni uhoro wa ma mundu aguranagirwo ni ithe na muhiriga wao na nyumba yao exactly okay koguo ri ngamba ngarigwa atiriri ni turarora mihaka tondu ni wega muno ngioya igongona ri undu uwike uria ubati kurikia akoti uguo utige tu tondu ru muno kuya igongona urike nuthu kana uri baciria haria muico-ini uhoro wa andu gwika gutwika ati ni maretana guteithio na doneta aciari we doneta muhiriga wanyu ni gang akumara nguri Jess. No, Jess. I'm a comrade power, comrade. Na reke ngwire he mundu wagwire ati nangigwa tauga uru gicoka ngiciria ni nyendete kuigwa mundu auga undu ndiurie guguo niki mundu werire mwenzake atiriri watwita tukuguranire mutumia waku ni wito ithuo wow ndikikona ngera ngiri ciakwa twendi na we ni njui na mwana rutire icho tugure mutumia uyu no nginya iko ni wito ithuothe sama wa kindu ri niki ni guthogora kuriha thogora wa kindu gutumaga uhe value kindu kiu gutire ndu mwega ta kumenya ni ndirari na ng'ombe ciakwa ciganona kana ng'ondu citagwo ni mburi ciganona iria nie thigineire ni undu wa gikeno kiuria ndiraigwa tondu ngitorari horo wa ruracio rwe ruracagio riri thutha mutumia anahika tutirari horo wa muiretu na mwana kemenda wiko hiki asa turari horo wa aya me mucio already eni no andu magika ati maita maingi andu aya marenda gwika hiki ungirora wega anake na iretu ri matietanaga WhatsApp group kuracithio asa uiguaga ni marathire na andu ao kidogo ni hinya muno pre-wedding no hiki niguo mekiraga WhatsApp group guteithio uhiki na pre-wedding no tiruracio maita maria maingi maita maingi mundu reka hiki wa mwanake na muiretu andu a mucii nio mekaga maundu mau tondu maita maingi na aria mekaga mathia magethaithanirira na kanyama karia kanini menako makahoya uhiki makaheo hiki turaria uhoro wa andu aya maikaranitie mena kana kamwe twiri tutatu na ni tondu wandu aingi maraka atiriri akarora akona ciana ni ithire kugimara tataganya wabirete tondu ria taciri utumia wake cio ni mukike tena moto wewe kama hujapeleka mahali wewe ta ukoba jaga ukoba jaga mukombi muici wa ngurumo muici wa ngurumo ero kira giko ibo andu moka counseling go mutumia agikwira ni hikite miaka 15 muthuru akwa ndari athie gwitu ona igongona na kwiko kwe mathiko gwitu ndokaga tabotige edi I know it in a direction again but what happens what goes on nikigithiaga na mbere
Wa gukorwo thiete kura. Yes, okay, from a man's perspective, that tugerie gutariria nituguka harä ke twambe tutagukihota uri twakinya hau. What goes on? Gatugi atiriri. Nä kwaga kå rä kia gwä tä kia atä å nä we Asa he maundu maingi maria matwaragirira mundu gukorwo atathiete kuracia na muno ni no njugi atiriri ona okay reke twambiririe from the factual part of it ringi na ringi mundu urenda guthii kuracia ri ena murigo munene muno agigakinya ne guthii kuracia ri hena makumbi manene muno akururanite na gukuthuga to ringi kuma ucuwe guka nyina koguo ringi no kibanga guthii ruracio ri uramba kubanga rwange methutha kuringana na mutugo witu wa Gikuyu ri ndungitagarara fulani kana he makinya batara gukinya koguo murigo ucio gakurituhira murigo ucio gakorwo muritu hariwe ugakuritu koguo ukambia kwa na riu nigetha bange guthii kuracia niiri ni ngwamba kurikiria mami anga njoke ndikirie nigetha nginyirirwo kana ona kuri urathie exactly kana ona kuri urathie na kuore urerwo weba weterere tondu matirenda uthie ninge makorwo mena maundu mangi gacaga koguo hena ga process keho na ninge ne kuri riri ni kuri kuigua ni urabatara gwika uguo ni urabatara kuraciria mutumia waku to ni ndukuhingiriria gwikora njagirwo ni gwika ni undu wa mathina maku no ngeri gugucuvira macio winamo nigetha nginyire hare no ti kwihitha thiini wa ati ati tondu gutieketwo tondu umenya murigo uyu no ugaukua ni waku murigo uyu wa kuracia no ukaraciria mutumia waku to ni waku either ni maracika matiracitie koguo no nginya ugoka na kamurigo kau wothe ugakuite ugakinya ukarihe nginya handu hariku nginya handu ha nigetha nawe hote guthie koguo he kamurigo kuigirirwo ni mundu wina hau thutha na uria wahetirie ni uria utarutire wira wake uria wahetirie ni uria weremire wakumiririo muitoria wanjaga kuinama ipite muitoria wanjaga tawa kuinama ipite koguo mathire magoka moraniriire ona ko tigo tukiri turenda kwaria uhoro wa mucangithio ri titikwenda guthi uhoro wa rurani na mukururanirie wagu no wanjuria kiria kiratuma twikoria ati ruracitie ndwikitie ati ona no ko wina wendo grade no ugakorwo kona hena iremithia nyingi cie mbere yaku na ningi still ningi ni turagio ni kindu gitagwo competition ani hongirisi baga ni macindano tondu nduri no hoti na handu uthi no hoti uyu waku ri tondu kwiragwo muracie mwe ti mutunyani exactly ithiti niguo koguo no urute o kiria wina kio tondu ndeciragia atiriri wambire ugitikirika muci ucio koguo uguo hana ni urataukika onayo urakora ni moi muikarire waku uri ohana koguo ngeciria atiriri ngoro niyo ibatie kwamba kwenda muno na ti kurora ati ng'ania murata wakwa araracitie mamilioni ma mbia nigetha nani hote gukinya ikero kiu ri ni ngwita andu mandeithie nigetha ona ni ngatwara milioni teo no igwa milioni yo ti yaku kiria gigi yaku nikio ki hau na andu ha gucindana ri kinyokia makinya mari ungihota roma kiria ungihota nigetha uiguage wina pride ya kumenya atiriri mutumia uyu ni nie ngurite na nginya aya arata aku ri no makamenya makuhete cigana marakena WhatsApp group to no makaingira kundu kuria no kaingira na gakurubu keho na mauma hau aria maingiriru matingira gothe ni mekuingira na meke uria megwika mauma hau no mukuga kae icio no iria turarutete group-ini mona kadarari onaki koguo ni hindi wa cambanga makiria gukira riria ungikire maundu maya na njira yaku uheke gitio uhoro ucio wa kuhothithia kuri andu matonaga tari undu no ni undu big deal it is tondu nginya mutumia uyu ni atumia matiaragia nyumba mokaga gutuhendeta na gukuma counselors kana atia ya ona issue iria iho ri ni kindu gitagwo borrowed power hinya wa kuhoya urahuthira hinya wene ithano arene borrowed power hindi ria weka magongona ma wathi gutuge wathi kuracia ri to niho turake gweta for now ri wona wathie nonsense nie ndinganga ni ndathi gukugura ri ndathie ku na hinya wene ndinathi na hinya wakwa ona ndungikinya no camba in fact ona tiga gukinya no camba tatiriri koguo hinya uyu wene ringi ni uguka ukio kirukane ona hinya uria ukubataranagia muciuria okay tondu ndukubataranagia mamilioni maya mothe kuria tondu he handu tangigikiria tondu gikuo gikiuga mutumia aguragwo na runo rwa nyina koguo akorwo maitu gwaguritwo nari nawe no gugu ona akorwo no haraingirio koroku no kora no tunyani gacagaca-ini iyo ona akorwo maitu gwaguritwo uragura mukagu na runo rwa maitu weri kiria kina thina muno haha ni riri no
ni atia tungihota gwika non-seize wira ora wagwo nukuruta byo urute utige gutwitira irema ria mugunda waku na kana ni kamucururu byo wingire kugwa kuwirimire we mwenyewe nigetha onongikagetha ri gutire mundu gakuorota gutire mundu gakwira ati ni watuma mbegu no ingioka ngucimbithie na nguhandithie na nguremithie na njoke ngugethithie mama no ndinuka na kiondu no ndinuka na kiondu koguo ni atia tungika I think that should be ni atia tungika mundu ahote gukua murigo uyu destiny wake mutumia wakwa amenye ndamugurire na mbeca ciakwa ni thukumite to no akamenya tu wa mugurire na gutire kindu na ndiye niki ungirora na weke ka research kau kwina maundu maingi muno maraumira thutha wa mundu kuguraririo na gutinirio kiande ugakora andu ni matigana anga ni kwagia na maundu mahana atia ukarigwa atiriri kamutumia ararakarire kana kurathire atia uririkane maita mangi mutumia no wage kwaria no ni aronire fiu ciringi yaku ni imwe na thumuni getoine riko koguo nake ni ararigwa atiriri no yo urangorire kweri uraiguire atia ni ruo ruriko uraiguire ni urahihinyirwo nigetha uigue thogora wakwa uri ohana tondu gikeno kia mundu ni kuigua mundu ucio wake he thogora ariha amurihiire wa kuigua ni ena pride ya gukorwo atiriri muthuri wakwa ni ararihire ngarama yakwa right twakiamba muthingi witu muthenya wa umuthi tukiaria uhoro wa kindu gigwitwo commercialization kana gukorwo twina githukumo kinene muno hakinya ni magongona maria maguno gukorwo magitafanio hihi niwe na andu anyu na mbari cianyu na very close knit family kana ni nuclear kana ni extended aria mwitainwo nao no tukona mutugo wiho na kiuria gitu ni he bata wa gucangirwo magongo-ini ma kimuci taruracio na kuhoya kirathimo okia muciari nigetha uhote gukorwo hihi ugigika maundu mauri is there really hena bata na twakiuria ona agikorwo ni ukinyete haure no wago no ukorwo gitabania maundu mau in the first place agikorwo ndungihota gukorwo ugikimagaramira na turaiga hihi gicunje kinene tondu otore tugire ka muingi koyaga ndiri ni kuri kumagario ni kuri gwita arata murianire na mukenanire na from the bottom of their heart kana kuma ngoro-ini ciao makerutira makauga atiriri nduguthie wi wika we woka na kiondu giaku gitario giki ni tukumagaria no nio merutira but the initiative ya kuga riu asha ndirenda na kaigura ruti kwenda ni demand no aika group ine kidogo takumenya urega Teresa ari aika akimemagia ndugu kimeraga number 6 the next one star ari thini wa star now 823 thako tukiregea 283 sorry shekeri 72,000 Kenyan shillings ungasha ngora ginya gathanduko between box number 1 to box number 6 na ugakorwo wi muhotani wa mbeca icio i hau thiini ginya ciringi 500 ugakorwo wi mundu wihotanire na ni gukorwo wi star 283 hash wikira 72,000 Kenyan shillings no ugakorwo wi muhotani wa mbeca icio na no ukorwo wi muhotani wa ginya ciringi 500 tugigithiaga na mbere na ngwenda tukiriri bishop na kiuria doria agikorwo maundu maya because ni twi muturire ni responsibilities nyingi muno makiria right herwe bo mutigeire ndemethio-ini ria kiuga baba wegiragia mucii niki na ndungihota guturera so to ino ni party nene muno ya responsibility ria iguka ni kuonania atiriri we wita ng'ang'a we wita mundu uri ongi Kimani ni wehotete nigetha ugire mundu uri ongi kuria wa mugira ota wika atia is that a red flag at if you can't even you have no business no leke ngwire kiria kiratuma ona maundu ma mothe ma munganirio ukorwo wihori wa mbere ni tondu meciria-ini maku purpose yaku ya mbere ni wega ni wenda kugia mutumia kana nda kumuraciria no purpose yaku behind your mind hena undu ungi winaguo tondu he group wekiritwo ya ngirethi na ni mwamutwarire koguo nawe ni ugutwarwo in fact he group muthiururukaga na nonsense na ni wakinyirirwo koguo no nginya wike nigetha kiria kiuma kia andu aria angi nigetha wingire hau tari na to guku let me tell you uyu undu tutwarite nginya nja wa bururi uhoro uyu wa guthondekaga kana kunganagia mbeca nigetha tubathi kuraci kana wathi gwikone una ni ramenya thabo mtu wagota ndathi kuraci ari community kana arata na ni ukuhota gwitana no korwo wi no caba ni njitanite na ndinde yarutirwo mbeca icio no na nginya kuria nja wonaga mundu tari for example hiri twatwara kuria muri mora na mundu ni mweka uhiki ni amwita ruracio na mwathi no tundu mbeca ici arutirwo ona ndana citwara kuria gugutwaragwo ri mukirikia gwikwo kaigwa ni athi ni agora nyumba
ukaigwa ni athini acenjia ngari ukaigwa ni athini aka undu muna ni wanyita he buroti irakwamite ngeuria atiri nonsense uguo Grace aroi atiri ni mutumia ni waku ni wathina ni wathi wa mugura no hatiri ndururu yaku thiini wa mbeca in fact na ni kugeini wa geini ni guthukuma wathukuma na ndeto yo ugaga koron na nikio maracoka kurua na kuraganira kuu kana kugeranira ngero kuu tondu arakwira atiri ona arata kwa niiri nio mari ingi nio marutire muno arata kwa de mutumia arata kwa ni de mutumia ri nio marutire muno ukamwira ni ndugurite ndo imagine yuthiite thoni no karacia no gite no ndugurite ara mutumia arakwira ndugurite bara ndiri hindi ngiaga kuma na wacieri nao mwena uria ri tondu he undu tangika ndungihenia na ndungihenia mwathani na ndungihenia ngoma ecio ciothe ni maramenya maundu maria mothe ureka koguo maundu maria wathirio kiamuka na mbeca wathirio kiamukira ri we ni uwe watwarire 10 kana 20%. Mbeca icio ciothe gicibangira maundu-ini mangi tondu meciria-ini maku we ndwari uthii ukaracia we wendaga guthi we ni gukinyirira wakinyirirwo no gikora riu ni warutirwo mbeca na mbeca in fact ona ni ciaingiha ona gukira iria ikubataranagia kundu kuria koguo na nikio ona nginya kwina uhugui wa riri munyamuriro racio wathio hema theri hema hemere yambitwo mucio ucio ri ni ata 500 ngo ndatukerere fine ona ni turumirio uyu racangithia muno nitoke ba tumuige kando tondu ni tumurumiria okera tha ni twaririe muno have we commercialized everything ni ni thukuma tondu wariri tari ura wanaigua mundu akiuga ati ni njue he mundu athi hari etagwo ati kihingo-ini geti-ini tiga kihindi ya kihiko no mwiri tu ndiakinagirwo kakauga no aunire giti kauthukuma ndiraruta kalai nake ndikuvenda ni arasiria uguo nginya etereri ni mathi hari kihingo-ini ni mainire riu makirwo nginya kibera atiriri ikarai nake he got so angry ona muthenya ni ukinyi niagereire goro muno anga na hindi ona uri urathie gwikwa angene unire vibo yo nyingi ona reke ngwire thina wi haha maita maingi ri aya maroka kugurirwo mwana wao ri ni metagirira muno na gwika mathabu na guvario mundu uyu roka na kakondo karitaritu koguo ri ota gukora atiriri ona mundu utikwenda enda tu kugugo pressure irauma na kuria igerete haha he mwari wa ithe itu riku he dada ni waramwira eke ngwire ni kuri ndu maheagwo pressure ni atumia ugakora atiriri onake ni araigua riu ni emenire na fiu mutumia ucio ni aramenya wega atiriri muthuri wakwa ona wira uria arutaga nginya mahuthiro ma mucii ni maramugia muno gukorwo akihotana namo no ni urenda kumuonia atiriri ndoni value nikio tareka atia na hihi nake mutumia no ko ni riri kwa wathi yako uri atiriri kawahikirio no we tutikaria kindu giaku kai utari na kota kona thogora we koria muthuri katona gatawe na kaundu angikugurira koguo araruta pressure kuria agoka gatheca mwena uyu muthuri akahatikiririo ruthingo-ini egwika ta etwararire jeci ino anio matindana nao na guku no we kwira mutindeithie ndikayo korwo ni mutumia koguo itwikite ta biashara na fata munene wa ruracio ri ni ngatho ucokeria aciari a ngatho ni undu wa kiheo kia mutumia uyu na reke ngwire guti mutu abatie gucokerio ngatho no ndwike riu kuringana na kimira athuri matigicokagirio ngatho mwena wa aciari a muthuri matinda magicokerio ngatho no uhoro wi wa mani atiriri guti mundu abatie gukorwo wina ngatho ndirauga atumia maracie ndiramina atiriri ngatho ici reke iheo gitio ta ngatho citie gutugwo ta biashara aya mareterera guka kuracirio ri ni matie guikara ati mabangite uyu oka kuracia kimania goka kuracia ni tukugita nyumba eno we amenya muthuri guo ndaroka nikio twa turathiminda koguo ni biashara purely na mutumia uyu uragurwo nake ri ni abatie kweyuria atiriri nie kae nie hana ta tuburi tutu andu aitu ri rwi no waiguithia andu anyu na wende kumenya atiri andu aya anyu ni biashara mareka nawe kama takwendete imagitindika muno muthuri ucio akiaracie acokerwa gutue ngombo ya muthemba tondu guke andu magiwa ati nawe ngukuraciria gutue kimwe ya furniture iria cie nyumba eno o uria ndamigurire niguo ngukugura nawe value yaku maitho-ini makwa eiganira bahasha iyo ndaneana kwanyu koguo ona aciari mwena uyu aria maragurirwo yani ungigitindika mundu nginya gitire ni sawa uguo noguo tumurenda na tondu ndigutiga muiritu wanyu ngumune kiria murenda no nake tondu menyo nake ni okire mwena uria makuhure wi wika mucii ni wa andu eri na nijitikitie atiriri mutumia ni abati ku understand muthuri wake ona arugama ithenya ria kwaririria muthuri wake kuri aciari
nigetha balance ino strike tondu tamaka mutumia we niwe mburi igongona-ini riri niwe ithora imo value kwanyu kana mwena uria uhikite koguo no nginya we uri atiriri we no urugamite haha uragwa mwena uriku na uragwa niki tondu the center in the bottom line niwe we ni waragurwo we ni worendio okay ni akoragwo na se hakinya ni maundu ta mau ndakoragwo tondu ni muhiriga wendagia muiretu wanyita ndari horo wa gwitu gikuyu-ini muhiriga niguo wendagia muiretu no ngeciria atiriri muhiruga uyu ri nigetha matuike ni tugoka kwamukira indo ri ti aciari aya magitaga aya ti aciari aya maguciarite metaga aya na koguo ri aciari mena power iguru ri mwana wao ona akorwo muhiriga wina hinya aciari nio maciarire mwana uyu hari undu mangionia mwana wao tondu message kwi mwana ibati kuma kuri aciari ni tukwendete na value yaku ti mbeca ici riri no igongona tureka ria kwamukira kiria tubati kwamukira no we thogora waku ndungithogoreka nake muthuri akorwo akionia mutumia the same thing tondu ndirakwira thiko ici kwina magongona marathio mothoni na nginya andu menye matiraraniria in fact muthuri aigua arakarite biu tondu no nginya akuracirie we no nginya uria muikaraga kou aretha gitumi kiiganu ya gukuraciria akamba akaga athima ikiro ndurarikingia tondu ringi okay no riu o mundu ena complain iria korwo nacio thiini wa kihiko muthuri he uria iguaga mutumia wakwa ndakinyaga ndekaga uu na he bata wa mutumia gukinyaniria kiria muthuri angienda nginya muthuri aigue ndingikira ringi ngai uu ni ngugura na ni kuri matarakinya in fact kuri athuri marerira na record ya kuhikitie no ni tugiciarire na no nginya ndacie tondu aya ni ngendia na ni ngaguranira aya koguo kwina kiria ndawa ri nyingi irathio no ti kuma ngoro ni kuma itha mutugo kana toguo bishop auga ihinda ni rikinyire atuike maturutanagira na ihinda riaku ni riakinya in fact aya arato ni marakwira ati turathire pressure na we ndirathikiririo kaigua na ndure mukinyu ndukuigua atari urenda kuracia ni kwega muno na riko twagea na gitumi kiiganu gia kuracia gikirite thuguri ona ni atiriri ona commercialization iyo nao nirokira na mwena ungi to ringi aciari ria muiritu marara makona muiritu wao ri ona na mushara munene gukira muthuri ona niwe muthomu gukira muthuri kana mamwikite na mamwikite na ni maronire njeri wa neighbor kana njoki wa neighbor uria arekire kana uria arekeirwo na bado kwanza nginya matire ona matiravari mundu rume uyu ni maramenya guku twaga kureherwo kiwango hena kiwango kiria meigire ni tondu mararara makona atiriri muiritu uyu kana muiritu uyu witu ri ona korwe wike niguo na wega makiria ni marona ta muiritu uyu kare uriagwo kwa muthuri uria wake marona kama muiritu ukare nginya utumaga muthuri wake akura rugamite hau ahana ona ni ukuigwa nginya na aciari aria ene muiritu makiuga na nyumba wa kiringania wake mwari wao akiri njoki wito wake ta nyumba iyo ucio ndari undu ekaga no kunya no gwika mbega ceke no makai no anyita gugu commercialization ine wokira mbega ceke no makai thokera hau de mbega ceke no makai mbega ceke no makai no wewe muthuri ni urerutaniria ni uratukuya na nigetha wiki uria ureka riu gugu maundu macio magatuma wike undu prematurely na at the same time no gwenda kuga njugi atiriri ona mutumia Grace ri wena say thini wa ruracio rwaku no wena say as per today's setting haria mbere ndwari ona ndwamenya kundu uragurwo no muthe wena say tondu wariri ona we ni ukurora bone mundu uyu ri ona ndari undu ehariirie kungura no anyita ona korwo no muthuri wakwa ri tiga ni hinya we naguo ria tugwetaga haria borrowed power ri ni hinya wa andu angia kundwara naguo ri we wina bata na muthuri uyu no muona fiu ndekindire ndakinyire wega uhoro wa guthi kungura no toni akinyirirwo ni kiamara mbeca ni cionekana ona we no uge ihi twambe tuthondeke hana na tuthondeke hana na tukinyie hana tondu hatire bata wa guthie kuria kwanyu mucoke ona ora tari for example the moment menya gikuyu mutumie kugurwo ri ona gutigana kwi ni wira muritu muno na ningi mukire uria muoka kuria menya mutumie ugo Grace bendagio ni muhiriga mwana ni wa muirite endagio ni muhiriga nendagio ni muhiriga tondu wari mungigathi mure manuori niguo gaikara thi ucoke indo ici nigetha uthoni urio ninwo no ru uria muthirira turathie naguo tha ici ri itingicokeka tondu wa mbere wa mbere uria wathire kuria ni wathire with yani ketugia die gomitamwe thoguga atiriri ona uguo Grace rauga ati ni family ni werete ino ri ona ni ukoraga ni andu ona gukombora wathie nao
nä andå agåkombora wathi nao hau nginya andå itå ra matirä kuu athuri arä a å rakä nä gå kora nyina ithe wa Njũgũna kana ithe wa Kamau maikarä te hau na nyina wa Ngirĩthi mwena å rä a rä ndå ramakorwo rakora aya nä andå a kä rathi kä u gä a kå u koguo rä u ti må hä rä ga na ti nyå mba warora kuu kona atä aitå tia må hä rä ga wabara kona nawe arä a makå rehe rä ti buratha cia thoguo tia mama guo kana wanyikana baba mukuru warehwo nä mburu kaingä cia gå kå Nairobi iria cio kåmbagä-inä wega mä kora moä kåmbagä-inä wega na arä a moä atä rä rä moä kwaria atä å nä ambagä na gothoni wega å yå nä oä kwaria nä endirie nä athä njithagia nä wanyita koguo essence kana samoria wa kä hiko kana warå racio kana wothoni å kaga ho rä ngä rä u gakorwo nä biacara pure nä biacara pure na ona å rä a mwathiä kå rä a rä kwanza negotiation maundu maya meho ma makari mahema manyångå anga manyanja harä a nä gä cindano na nä å renda kuonia andå aya makå rutä ire mbeca atä mbeca cianyu nä ndä rahå thä ri rä u gakorwo igongona rä ahå thä ra mirioni ĩmwe no kå rä a nyå mba mwatiga 200 kana 150 nä wanyita na wacoka watigwo na mbeca ingä må huko må gå coka må gere evening må hå thä re mbia nyigå kä rä iria må racirie kå rä na bado still ni murenda guthie kuria na kiri kirathi kiria wonaga aciari aku uria mahana aciari acio makinyite ha kogo ndungicona korwo uturo milioni igiro utiga 200 tondu ni uria ni meku operation ndo kirathi kiria mari no hulu wao na maundu ma muthemba tocio kogo biacara ino ya uthoni na kina irarutwo kuma taoni nginya gicagi-ini na ninge mwamba mweke ona dio tungigita ni mutukoyanio wiho ugatuma undu uria tugwikaga wage cama waguo na wage meaning yaguo na nikio tureka maundu mothe commercially kibesha turagweta besha no kwina maundu mangi matabataraga mbia he maundu mangi urabatara gwika kuria matarabatara besha na matingeikuivwo na besha to taru ngitio murigo wa nguri ngukacima mbea cigariti 200 no ni urabatara ko ni kuracia utware murigo wi murigo wangu ona ko tutiari uhoro wa twenda kwari uhoro wa biacara ira hara gatagaca-ini iria ni uguka wirwo atiri maituga gurirwo mburi 99 no anyita no we mbeca iria wina cio ri no uhote gucigura muthenya ucio no rikie no wika maundu mothe muthenya ucio tondu wina mbeca no anyita na nikio racoka kuona maundu maria magicoka kumira na guku thutha-ini ni tuonire maundu ma tondu samuria wathiite gwika nduneka na njira ĩrĩa yagĩrĩire na ndũngĩhota kũgĩa na authority thĩinĩ wa mũciĩ ũcio to no ũrĩragwo atĩrĩrĩ ũmenye kĩama gĩakwa kĩarehire nuthu ya mbia icio grupu yakwa yekirio yarehire kĩna no menya watwarire kĩna riu bara nä rä gä aga må ciä å cio ndä rä hä ndä raga bara må ciä å cio twambe tå ikä rie tå geria ndereti tu ya må thenya wa å må thä ririkana no twarerie thä-inä wa Kameme TV Kenya mwena wa Facebook kũgerera namba itũ ya SMS hau thĩ-inĩ wa gĩcicio gĩaku na tũgĩcokereria no ngũkorwo ngĩnengerekana ngĩaranĩirie na mũhotani witũ wa gatatũ harĩa wekĩra star 283 hash wekĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings na gũcagũra between box number 1 to box number 6 mũhotani agakorwo akĩhotanĩra nginya ciringi 500 star 283 hash wekĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings na between box number 1 to box number 6 kĩtombe tũkunde tũmaĩ tũgĩre nditi tũcokerie kahinda gatakĩrĩ kũraihu ngonya nginya ndũmĩrĩri ciaku tũcokererie kahinda gatarĩ kũraya na ndicithome koguo ndũkae kũnyegenywo na mũtambo tũgũcokererie Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Kiumia gĩkĩ tabara-inĩ ya kayo ka mũrĩmi tũrarĩma mboga na ti mboga ĩrĩa ũĩ ya kabici nĩ mboga mũthemba wa lettuce mboga ya itanga ene mbeca mĩkawa-inĩ mĩnene. Kabici ĩrĩagwo ĩ nduge
neno ndirugagwo ino iriagwo mahuti igathondekwo salad. Lettuce ni kindu kihuthu muno na ni kihuthu gukia indo iria ingi ciothe tondu kuma tuta-ini itikajaso ni 21 days yathie mugunda thikũ 45 ugakorwo wi mbeca. Njĩra ĩrĩa ingĩkwĩra nayo atĩ nĩ ĩtigagia nĩ atĩ portion ta ĩno ũrona haha tũhandĩte, portion ĩno nĩ ĩgũkua itina ta ngiri 20 kĩndũ. Ũngĩkora mboga ta ĩno nĩ ĩgũtigia o ĩmwe let's say ciringi 15 kana 20 na hena itina ngiri ta 20 kĩndũ, mathabu macio githĩ to ũkĩmeke thĩrĩ ũkuona kĩrĩa gĩgĩtigara. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tũthome maingĩ megiĩ ũrĩmi ũyũ na umithio waguo. Mũrari wa Kamau tũgecokereria na ũhũthũ tũkorwo twĩkĩaria maũndũ maingĩ na ndĩreciria mũthenya wa ũmũthĩ kidogo ndĩramenya nĩ kũrehe ngahĩha no wega nĩguo gũikaire ũguo nĩguo ground ĩtariĩ and we not tũtikwĩhitha rungu rwa ihiga ta nguru ĩrĩa gũikara ũguo tũkaiga no na tũtiraria nĩgetha twĩke tũtaiga nĩgetha tũkorwo tũgĩetha kĩhonia tũgethe ũteithio na mũno makĩria especially andũ arĩa maramĩka commercial it is and with the wrong motive tondu pira ni tũgũkahe motive harĩ eri no before that twanacokereria nĩgetha thome feedback harĩa thĩinĩ wa *283# nĩgetha njaranĩrie na mũhotani witũ mũhotani wa gatatũ na kĩũria gitũ kĩa mũthenya wa mũthĩ. Yes, thank you very much Chamo nĩ kũria atĩrĩrĩ he bata wa gũkorwo gũcangĩrwo magongona-inĩ ma kĩmũciĩ magongona marĩa mekwo ta rũracio nĩ tũrona kĩndũ gĩgwĩtwo kũhoya kĩrathimo kĩa mũciari rĩmwe nĩ tũrona kĩndũ gĩgwĩtwo maũhiki in the process. Namba itu ya WhatsApp house 0791084724 twandĩkĩre ũtũhe mawoni maku personal experience wenda nĩ tũgũthoma nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere o wega na nĩgetha rĩu ndĩkĩanĩria mũhotani witũ nake mũhotani wa gatatũ *283# 70 to 1,000 Kenyan shillings choosing between box number 1 to box number 6 mũndũ ũgwĩtwo Pauline Jambi niwe muhotani witũ na niwe gatukeranĩria nake. Jambi we mwega? Gũtirĩ na ũru. We mwena ũrĩkũ? Ndĩ haha mwena wa Kangima. Kangima mwatũkĩria kĩ? Gũkũ tombura ũguo na tũcuguri ũguo twa gũkĩharĩrĩria. 212 Ĩni. Haya na nĩkĩ wĩkaga kũu? Gũkũ niĩ ndĩithagia ngũkũ. Ehe. Na tũgombe ũguo. Wĩ mũrĩmi? Kaũrĩmi ka haha ũguo kanini. We ndũngĩkĩhũta. Ndingĩhũta niĩ nĩndĩbangĩte. Thank you. Na harĩa thĩinĩ wa *283 ũgekĩra cigana? Ndekĩra 300 ma 66. Na gathandũkũ wahuria namba cigana? Gathandũkũ ndiakĩoya ka namba ĩmwe. Ehe. Ĩni. Rĩu wĩna cekeri cigana tũraria nawe? Rĩu niĩ 100 ndĩnacio. Mũndũ akagima wĩ mbere. Ciĩ mondo. Mũrĩmi ũcio nĩ ekũgũra mũtu wa ng'ombe na irio cia ngũkũ. Ni na tũirio ma. Na nyue soda ya madiamba na hũre ngorobathi. Na ndĩcokeri ngatho hanini. We tũgeria mwarĩ wa maitũ gũkũ thĩ nĩ kũikara ũguo tũratũra ũguo. Noguo. Thengiũ mũno no gĩtinde wega. Asante sana cyo mũndũ gwĩtwo Jambi ririkana tũrĩ na mũhotani ũngĩ wa kana o tũgĩgĩthiaga na mbere thĩinĩ wa Kameme TV. Ririkana twĩna kĩũria gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩwe gandĩkĩmathane nakĩo kũrĩa mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook. Mũndũ igalanete iga aca tondũ wacangĩrwo mbeca cia rũracio nĩ kũgũranĩra mũtumia koguo ti waku no nĩ wanyu na arata mostly aderu arata rĩu nĩ gũgũcia nĩ men ari ũhoro wao. Haya mũndũ ũgwĩtwo James, that's the turnout of what you do to people. If you do nothing, what do you expect? Janyita kũgerete ruti ĩrĩkũ no gakinyita kũnyitanĩra nĩ kwega nakuo angĩkorwo no ndĩmwĩte hĩndĩ ĩrĩa ndĩna moritũ rĩ ona rĩrĩa ndĩna thayũ rĩ rekei ndĩmwĩte tũkenanĩre. Hau hana tofauti nyambe mũcokerie ũcio. Okay. Nĩ harĩ gũkũndeithia kũracia. Okay. Na nĩ harĩ gũkenanĩra. Aha. Niĩ nĩ niĩ ndacirie tuoka kũrĩanĩra. Okay. Gĩkĩ kĩraneanwo kũrĩa nĩ gĩakwa.
no ici turaria no tucange to ni nyama turaria uhoro wa kugurana ti gikeno giki na ndia aca ni wona haria hau ni honde tweri alright ni tukuria biu na to nginya turire muci uyu aya no tumagare tukaria na hau itura ria kambi aya etugikene tarata yes aya mundu iga Joseph Gitawara iga atiriri kuhoya kirathimo ndwagirirwo gukorwo ugigicangirwo aca aya aca mundu egie ehoere kirathimo na indo ciake na tondu yatwikire biashara ri mundu atumanaga matura-ini mothe nikio turenina right tuna Facebook WhatsApp feedback nayo tukugenda gukorora haria mwena wa namba itu ya WhatsApp mwiritu uria munini no aracirio mbere ya uria mukuru please daririai nasi kuma mwena wa Laikipia account hadio oro waho wega to ni mwena wa unduire na ndikwenda kuhutia mwena wa unduire but hena andu mangimutara hakinya niguo but all I know uria mukuru nwe wambaga gwika ati mbere oh yes hi I got married 10 after my husband separated with his wife. Okay, I need to understand the 10. Alikataa kulipiwa mahari ati ndio anifungie. So, siwezi lipiwa mahari mbele yake. What can I do? I'm totally confused. Let me get this. Haya, I got married. 2, I think to my husband separated with his wife. Koguo muthurio ni ari na mutumia magitigana ni aregire kurihirwo ruracio niguo ahingiririo uyu gwiciria wahikio riria mukuru nigetha okay riu ndingirihirwo ruracio mbere yake. What can I do? I'm totally confused. Muthuni arasema maita wele riu aturehera oro wa unduire no ni wega kumucokia ni henya tumwire atiri maundu macio mothe ri ni etererio hani uri murehera andu akwa yes mamutari na njira njega to ru ni rugano ruraihu na rurabatara tondu kana tiguo ni horo wa marabu ri ni mutumia ororia reke muthuri hanga uretanyeria niki ke muthuri hanga ndeto ici horera ikara kiundu ngiracirio na koti yorera ona ti ogwa thina uyu maitu ri maitu horera ke muthuri hanga ndeto iriku tondu we muracia we ikara thi wega kairitu we ko we muhiku we mukenu muthuri ri yatindekana tondu we muracia wa guku ko pressure bahara tugire ngona kiuria ni riri amba we urie niki gituma mundu aracirio kogo uria mukuru ararega kuracirio niki in fact ona akaga kura umenye uria thina we nduri kuri we thina we nduri kuri we tondu we no nginyo karacirio tondu we wahikirio muci uriku uria karacirio we ku nduri no riu ri haha riu horo watu riu no twambie kuga mundu aracagirio niki nigetha uria mukuru arega niki giki arega to hena maundu maingi ararega ni undu wa gitumi giki nigetha ciana ituike ciaku nigetha utuike mutumia kubembe maundu ma muthemba ta ucio na kwa mutumia ararigwo atiriri uria wateirwo kana uria matiganire wakindaceria unjohe. That is the point. Arige no nyone o mundu ungihikia. Nikyo hi arare. Koguo athigerie giti. Nika mugucanio keho maitu atehotana nako. Aba eherere ndeto ero. Tondu ni akureo ni mutwe. Na kaundu kau ndari undu angika. To ti woraracia, ti woraracirio. Ni kaire tu ikarathi. Kamba we urie niki kiratuma arege kuracirio we. Ona no ko ngigua gitumio nawe no urege. Ati kana muthe nake ndaracagia ni muthemba wake. That is the point. So ni kuri mithemba taracagia. Riria turuka tukiaria unduire ni tukaria maundu mau. Exactly. No for now maitu horere. Ahorere. My message to you. Ithu twigucangithie ithu twigwicekeri. Aterere muthe. Aya kihiko. Yes, he bata tondu unsure turahe gitio na kumenyerera rutikahuke or something ndinanyita kiure kiwega na ngoda tucokerere haria he the value system tugirora system uria ifangitwo system ciothe kana murakinya makinya ma kikanitha kana murakinyukia makinya ma kiunduire he value tondu muci na kwanjiria muci it's not a joke kihiko makinya ma unduire makanitha ni gorori ni gurigate mother there is some seriousness to it na rimwe ni thiaga ikahikania handu tondu ni wonaga andu marara cina magacoka magikahiki wa kanitha wherever you go he ciuria uragio he mundu kuragia you know ni ati urenda gwika mwiritu you know wa mbere nonsense nyambe njugi atiriri na nyambi haria thi wita mutumia kana muiretu Grace na mwena tondu mukiri atumia wa mbere mundu agikuhikia ri tabo muri urenda atia nani urenda niki urenda what do you want with me what answer should we expect
ndogithikiririe thikiririe uria gukwira wona guthikiriria ri wone kana kiu nikio gituma bena be ohike no wanyita haya tondu wa riri hindi no mundu arenda gukuhikia ri hena ke arenda cini ciana urenda ciana no nguciarira na tutahikanitie no wanyita urenda twike ate ni nyumba urenda twake no gutu no twake na tutahikani kwa mbere we uri ate niki urenda nani what do you want with me tondu riri ona hau urenda gukuhikia i tataru for example ne toiguaga ati mundu no akuhikiria guku mukabira fulani no kwao no nginya akahikia mururiri rwao ndikana wanyita koguo ikero kemenya gakwa no hikitio ni mururiri runa umenye kwira mutumia ungi kuria koguo inywe ni muria we wahikia niki wahikia ni gokoro na mutumia guku acari makenda wanyita koguo uria mundu ucio ati no murore fiu what do you want with me ne besa cia kurenda ni uthakora guke ni urenda ni no ngwihothere ona utahikanitie ito nigetha riri ndukerirwo maundu matagacoka kuhanika ni wanyita haya tukihoro wa uriga makinya ma marakinya nyambe ngwire undu umwe ta mutungatiri wa mbere gutire ohiki wa kanitha ukana there is no Christian marriage gutire ohiki wa Biblia Biblia ndiri ohiki asa ohiki wothe ni wa kinduire yes ohiki wothe ni wa kinduire ona uria wa kanitha ri ndie kangometa drama kademete whatever you call it no ucio naguo ni ohiki wa kungi twoereire nigetha twiganithe na twike maru maria twenda gukinyira no gutire ohiki wa Christianity there is no Christian marriage ohiki wothe ni wa kindu in fact na witikie ni gwongire ona ngithi kubanga ohiki muhunjia we na mutwe magatigania thiku cia guruki aba gukuria kana ni mwaritie na aciari kana ni murikani in fact no sisi haria tukugite uyu akiuga akaugete terengirethi ati ha muramenyanira na muiritu uyu ri akorwo we muhonoku na muri ahonoku ri muhunjia ithire ria twahikanagia ri wambaga mugakwa mwikite maundu mau mothe na muhunjia waku in fact gwe kanitha ingi ginya uasainagirwo muthuri wa gutwarana inyi ginya ririo hiki ugekwo muthuri hakikisha sherikane mwaritie kana ni uracitie kwanyu guthiaga te maundu macio mothe magatwirio nigetha mwambe muhikanirie kuria family haha no kunyita gwikira saini na kuria mucere hatiri undu ungi mucoke mumagare no makinya ma uhiki mekagwo ki kwanyu ki rurire rwanyu ki kacha yanyu koguo makinya ma mothe magikinywo makinywo na njere hana atia nigetha muke mukinye kanitha-ini ona ko kwina nginya huja maretu agetwa muciari niwe ugakuheana eto ni atwikire dadi wa mutuire dadi ya maundu mothe niwe nginya angi marake nginya ruracio kuragithio thoni gwa pastor ni kurathio thoni gwa pastor tare nake pastor uyu nake ri niwe guconnectire na ngania wa keyboard kana ngania wa you tondu ndare wa mbere muhunjie eno kumuwiho kana eno ukora wiho ndarenda akomurusi mwita shirika ona mwahikania koguo ni akumuhithania orogo kwa takwenda kumenya kana mukahotana kana mutikahotana koguo makinya maria maguka nigetha mutikane mwahikania ri makarugirirwo na magacoka magatwika thina thutha muthenya mukero mundu wa thina wa Kristo maundu mothe ni meru hena kundu mwarugire hena kundu mwatenyerire na mutikwenda kwirika na wanyita no umenye atiriri at the long last day no muricoka haria aciari no muricoka haria aciari na nikio magurukite uko magithi gwetha kirathimo na mwaya gucoka na maitho gwetha kirathimo niki kiratuma uthi ugethe kirathimo na kirathimo keguru fatie guka igifatie gukoromberera urathi gwetha kirathimo niki why do you have to niki kiratuma ati no nginya uthi ukore aciari ku nigetha makurathime koguo uri utari no hoti wa guthie ngirethiri kurathimo tondu he mundu tari no hoti wa guthie we urathi tondu hena group gutwara mutwa munganite na wina mbeca na wina hoti ngucanio cicoka kugia meci-ini na ngurie ngiri tuthosio yani tondu riri nie ndathie my sister arahota kana ni ndirahota nake ni athire ni ukonaga atiriri nginya aciari ni marathutukania na ona ni korona no ngireherwo gathuti ri na ngireherwo kiratu ri no sisi na mwina njoki muri sisters ri obvious no ngugwa mwena waku na keke ngwire to nginya iruta riri riume ngoro no kirathimo gitirathimanagwo ni mundu ni ofisi ya baba ofisi yo itagwo mami na ofisi ni ri roho wa gutukania uhoro uria wi wa ma genuine umite ngoro na muingi no ukorwo na team mbeca ici no ukena kindu kia muthia tore Jesu augire ati mutumia ni wahotha mbeca iria nyingi tondu ciauma ngoro no inyo yangi cianyu cikuma mihuko ndui ni mukoroko twinaguo eni koguo kirathimo we utari urahota guthi kuhoya kirathimo ri tiga kwimena tea thoguo na nyikwa kuma ngoro Ngai
uria wakuheanire gwĩ thoguo na nyũkwa nĩo ĩ ngoro kitu kiu kiraumire ku kũrĩa mire rĩrĩ kwĩra atĩ nĩ mũkoroko gũtirĩ ũndũ gĩtirĩ rĩtwa rĩngĩ tũngĩhe ũhoro ũcio wa gũthiĩ gwetha irathimo icio nĩ mũkoroko tondũ rĩrĩ no watũngania gũkũ watũkĩra WhatsApp group tũthiĩ tũgagũtwara ũkara wa mbere tũragũtwara nĩkĩ that is number 1 number 2 ũrathiĩ gwetha nĩkĩ kĩratũ tareke ngwĩre aciari kana kĩrathimo kĩa mũciari rĩ ni automated ni automated na ndũngĩkombora mũciari nĩgetha kũrathime nĩ wanyita na arĩa nao matarĩ na aciari rĩ matikũrathimwo tondũ kwĩ mũndũ ũtarĩ na aciari matikũrathimwo koguo nĩkĩo tuga nĩ biacara nika biacara kĩao kaimirĩte na gakaingĩrio kora gakaingĩrio ũrimũ gakaingĩrio kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo na mũndũ ageciria atĩrĩrĩ tondũ atĩ nĩ wathi na rĩu tareke nyambe ngwĩre ona marathingire mũndũ agetungĩragia rwĩmbo gĩa kũina drama it's a drama na hĩndĩ ona tokogia ndũkoragwo tĩĩte aciari acio ona mũtiaragio ona ndũ in fact ona gũkĩrĩa andũ marakombora aciari a gũthiĩ kũrathimwo tondũ rĩrĩ he andũ marakombora tondũ gũtikinda wetwa cukuru nĩ akwenda kũrathima ciana ciake erire Esau na Jakubu mathiĩ nĩgetha gũkĩa marathime gũtirĩ mũndũ wathire gũthondeka kamĩtĩ na gũtirĩ mũndũ wetirio kĩndũ kĩrĩa tonanaga nakĩo mũthenya ũyũ endirwo ũyũ athire gwetha kĩrĩa ekaga kũguĩma nake wathirio mũgũnda koguo kĩrathimo gĩethagwo na thithino yaku yani ukorwo ni ugaramikĩire kĩrathimo kĩu gĩaku niĩ ndingĩkũnengera 500 nĩgetha ũthiĩ ũrathimwo no ũthiĩ ũrathimwo tondũ ngoro-inĩ yaku nĩ wĩti maku na reke nyambe ngũire ũndũ waba wakinya nyendete horo wa kĩrĩkanĩro mũno niĩ nĩ nyendete gũchambua karũgano ka Bible na kwaga gũga spiritualize mũno gakarehe haha ũkarore tarĩ brother ĩno yakwa tarĩ neighbor ĩno yakwa Esau rĩ erwo nĩ ithe atĩrĩrĩ thiĩ ũndehere kĩndũ ndĩe ũrathime ũrĩa ekaga agĩthiĩ agĩka genuinely agĩthiĩ akĩhĩta agĩũka akĩrugĩra baba wao mũcerere nake Jakubu nyina akĩigua kĩndo nyite maũndũ ma mũthigithanio matianjia thaa ici gĩtama gĩtianjia kwarĩrwo biacara ũyũ biacara ngũrũ eni maitore bekarĩ nĩ igua baba nĩ etia kanyama eta mũri rĩrĩa ũrore karũgano gaka amũkunyĩra eni toko mũkunyĩra amwĩra thiũrehe arehera nyina aruga kĩndo wambia ũnyite haha arehera nyina aruga ũrĩa oĩ mũthuri we endaga kũrugĩrwo anengera mũriũ atware thogora ũcio nĩ wa nyina kana nĩ wa Jakubu Jakubu nĩ arugĩrwo nĩ nyina ndarĩ ũndũ ekaga ona kwambia aiyĩrwo thiri abaiyĩrwo thiri moya rũa rũrĩa mekĩra ngingo mahenia dadi koguo nĩ ũkora kuma kĩambĩrĩria na nĩkĩo Jakubu egũcoka ahũthĩre mĩaka ĩngĩ 40 akĩruta wĩra kwa Labani mamawe akĩrĩha thogora wa maheni marĩkũ nake Esau nĩ ũndũ wa genuinity ya ngoro yake ona Jakubu e mũrathime ona Esau nĩ arathimirwo kĩrwo ũngĩgetwo icokiria mũrũ wa nyũkwa nĩ ũkehatũra ũkombo-inĩ wake mũthenya ũrĩa Jakubu acokaga gũthiĩ thome kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa ibuku rĩa mbĩrĩria mũthenya ũrĩa Jakubu acokaga rĩ akorire Esau mũtongu akĩmwĩra niĩ ndirĩ na thĩna Jakubu mũne akĩmwĩra na indo akĩmwĩra niĩ ndirenda indo ũharo itũ nawe nĩ yathirire nĩkĩ tondũ ngoro ya Esau yara tikũracia yareheire baba wao kuma ngoro na kuma maũndũ-inĩ make ndabataire kũgũra njĩra ĩho nĩ atĩrĩrĩ kĩrathimo rĩ kĩrathimo gũtuma kũrĩ ũcio ũrakũrathima nĩ kũrĩ mũndũ wĩhitho-inĩ wĩkĩraga kĩrathimo kĩu hinya na agagĩkĩra mũno no cionaga ngoro no ũtwarĩre mũciari waku maũndũ mothe ũkuĩte nginya mbuti no ũtware na arata othe ona ndwenda kuonania sister ciaku na brother ciaku na magũtũgĩrie na makwende na makũri we wabata no maitho-inĩ ma mwathani we wĩ broka na wĩ mũkora kĩrĩa kĩrathimo nĩ kũiya wa ithe wĩ kĩrĩa kĩrathimo tigĩtie na nĩ amenya ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩrĩrĩ kwaga kwamba mũndũ gwĩtwo Esau aramwĩra atĩrĩ niĩ rĩ nĩ ndathimire ndarĩkia arera mũndũ gwĩtwo Esau no akĩmwĩrwo ũngĩkamenya kũrĩa tukaga ngirĩthi rĩ nĩ kũrakara tũrakaraga tukaga gũkorwo twĩ patient nĩ mwana wahiũkĩrwo nĩ gwathiona nĩ gwathiona ũkaga gwete tondũ Esau ndetereire na ndanyitire ciugo iria cia ithe cia mũico ũrĩa mwĩrire atĩ ũngĩkanoga kwa saigire ũngĩkanoga nĩ ũkeyohora icoki rĩa you have the power ndarĩrwo ũngĩkanoga thutha wa mĩaka 10 ona angĩanogire o thaa icio mũthenya ũcio ndaheirwo time limit exactly koguo kĩrathimo gĩkĩ kĩrathiĩ gwethwo mũndũ gwĩtwo Nancy rĩ nĩgĩethwo na njĩra ya ma na kĩhoto
Gethe from the heart. Ona caria kĩrĩa ũngĩona. Etharia kĩrĩa ũngĩona. Twĩre tũgũtware. Hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara. No nĩwe. Thogora ũyũ nĩ waku. Nĩ wona thogora. Daudi rĩ ũtũhunjirie mũthĩ. Nĩ hujia ifio andũ akai. No mũhothigo. Na nĩ njũĩ nĩ aranyona baba. Etagwo Bishop Ambogo. Thengio mũno baba itũ nĩ kũmenyithia njĩra cia Ngai. Daudi rĩ nĩ akorwo ehĩtie. Nĩ ehĩtie maingĩ nĩ kũtwari horo wari. Tũrari tiga rĩrĩa nĩ njũĩ na rĩrĩa. Maingĩ. Wa matirũka. Daudi rĩ. Nĩ maingĩ mũno tani. Nĩ kĩ ũrarirĩte. Nĩ mwendete ta kũgũrũka. Daudi rĩ. Nĩ ekithia census. Nĩ atarandũ. Na nderetu na Ngai ndendaga. Aheo choice ithatũ. Ndiye cia ndigirika cia rĩrĩkũ no ĩmwe yauga kana ekwenda akiuga ekwenda kwa moko-inĩ wa Ngai. Ekwenda ya kugwa moko-inĩ ma Mwathani to nĩ arĩ. Aigire akĩtũmanĩrwo ningĩ akĩrwo atĩrĩrĩ athiĩ akaruta igongona. Athire kwa mũndũ kũruta igongona. Mũndũ ũcio muona akĩmaka mũthamaki gwakwa oya ng'ombe nĩ icio oya kigongona kĩhau akĩmwĩra reke ngwĩre ndingĩhe Ngai wakwa kĩndũ gĩtaranduta thogora kĩndũ itagatarimĩire kĩndũ gĩtarandura augire kĩndũ gĩtarandura ndingĩhe Ngai wakwa. Koguo njuge atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe tũreka magwetha kĩrathimo makũracia reke ũkorwo nĩwe ũragaramika kĩndũ kĩu gĩkũgwa moko-inĩ maku hatarĩ na negotiation tondũ nĩwe. Koguo tuoya twĩkĩre nguo cia pink tuthiĩ kwa nonsense hatirĩ na mbara no reke kĩu mwandwara ndware rĩ kiume harĩ niĩ gĩkĩ nini gĩkĩ nene. Ũhoro ũcio nĩguo ũkũhutia nginya Ngai no ti monyu magarie ndiyo ndaigua na ũmwe akĩrinyo mũkũkua kĩrathimo kĩu. Na ona kĩrathimo gĩkĩ rĩ gĩkĩ wamũkĩra rĩ reke kĩonekane kĩrathimo gĩtihithĩkaga reke kĩonekane reke gĩkorwo nĩ kĩndũ nĩ ũndũ kuonekana nĩ ma mũndũ ũcio nĩ mũrathime mũndũ ũcio nĩ arathimwo na mũndũ ndarathimwo to mũndũ nĩga ũrathimwo to mũndũ no aigio ũrathimwo nĩ tondũ wa mũingĩ kĩũ wothe mũreheire rĩ maitũ no wage gũgũconora kana mamuanyu wage gũgũconora no harĩ karuo karĩ ngoro no nsize konu kwenda kĩrathimo kĩa maitũ gũthi wambe ũkore maitũ we wike. Ona ti mũthenya ũmwe mũthuri waku ona ti mũthenya ũmwe kega thondeka relationship yaku na mũciari waku tondũ rĩngĩ no ũkorwo maitũ guo kana ona maitũ witũ nyina ajaraba no gĩthĩke harĩ o rĩrĩ no ũkorwo no gadetanagio nani na ajaraba Ito nĩ mamaci. Arorega. Mũtumia ũyũ rĩ reke ngĩe na ngwatanĩro nake reke ndĩmũkore tondũ no kũhe handũ aiguaga na ng'one wakwa nĩ ahĩtĩirie nĩyo nyendete rĩa tũkona na ngamũra he gakundo tũkundĩkanagĩra reke tũkundũrane nake no ũngĩkoma makundu mau mothe makundĩkĩtwo ona ũke nginya na mũke na ũkana nau mũciari no age gũcona tondũ nĩ mũciari waku no harĩ o handũ na hau utari wathi muikare thĩ mwari na muiguthe na mũciari waku ona ngĩrathimwo kinyĩtwo tiga ũturĩtie maru mau mũturagia ona ngĩkoma burati ũragwo it will never happen tondũ hena process hena njĩra hena kamũtaratara ũtanarũmĩrĩra no woka na maitũ wanyu kũmũtisha woka na andũ gũtisha mamu wanyu mwara mapurado mwekera mwambia kũina rwĩmbo ngamamia ngandũ mamu maitũ wanyu ndĩrabatara maũndũ mothe nĩgetha ko in fact already nĩ akũrathimĩte tondu kwamba gukorwo ni akurerete na agagũciara nonsense ni kirathimo kĩiganu koguo maya mangĩ mothe nĩ makumagaria magũkindĩa na magwĩkĩra hinya na nĩmo tũrenda rĩrĩ gũcicithia tũgũre twenda kũgũra ũrenda kũgũra kĩrathimo nĩ ũndũ wake why don't you go to your okay let's assume nonsense nĩ wagĩthio mũthĩ nĩ warathimwo nĩ wathama rĩu ndũgacoka kũu rĩngĩ ũgĩcoka ũrathimwo grade ũcoke wambie gwĩka aciari aku mathara ũrĩ thutha ũyũ ndikana nanyita so kũrathimwo rĩ ti ũndũ wa mũthenya ũmwe nĩ ũndũ wa it is a continuous lifestyle. Exactly. Yes. It's a lifestyle. Yes. Na tũrĩ hau rĩ tukĩenda ũhoro wa commercialization rĩ tũrarora ithuĩ angũyo ya ũcangithia he mũndũ who is deep in loans Oh yeah. maroni nigetha ahote gũtabania maũndũ marĩa angĩenda gũtabania ma mũtũrĩre na mũndũ ũcio no twĩcirie hitha ti ĩmwe nĩ erigagwo atĩrĩrĩ ũyũ kidogo akora 18 years and above koguo mũndũ ũcio rĩ nĩ adult no nĩ andũ igana manarĩkia gũkũra ta mau nginya mũiki but they are sinking thĩinĩ wa maroni gũthiĩ atĩrĩrĩ wa mbere ndakwĩra hena kĩndũ gĩtagwo pressure na gĩtũmi gĩaku kĩa gwĩka ũndũ ũyũ ũreka nĩ ũndũ wake na ngwĩrithia atĩrĩrĩ ona kũrĩa twatũra nĩ waingĩragio ngurubu-inĩ
mugekera mundu igongona no mukiriki oguo muthenya ungiorana ni aragurire ngari njiru kana ni arekirio undu muna no we becira munegida muna cio ndu tondu ari na pressure ari na kaundu kangiendaga ni wanyita haya nake wina mathine kana wina ati abanga kirathimo nigetha one mbeca cia wambere mbeca ici cia rutwo ri twambe tuciite cia rutwo ni undu wa kirathimo reka tugitwe ni cia kirutwo tondu ndungigicite ni ciutwo ndungigicite what do we do mbeca ici tuwika atia nacio tondu cirutirwo inengerwo tareke ngwire ni wamenya uri andu acio mekaga mundu ura ningi menya ni mundu genuine na kirathimo ri mundu na andu aya magutwata gutoro nginya tatona ni ugitwaranaga na ni wega gukorwo mundu uri genuine non season na kirathimo ri ni athi kwi muciari na athi na arata yake indo ici ciothe irarutwo ni aya ri ni nengerwo nyina ni irutirwo haha dikana wanyita ni nenge no ange marutaga magasikua hwaini magera mami hari ndagita cia kuneke bao mami kwendaga te dikana wanyita there is no gutire na genuinity no muciari waku ngirethire ni akena ni wathi na 500 no wiwi amenya thini waku wihinga wina ngiri 40 kana wina ngiri 100 no wa muneke na ni appreciate na kurathima no ni atiri mai tugutuwe wikira kirathimo hinya ni kuri Ngai uria wikira kirathimo hinya uria wonaga hitho-ini arakuona no mamu wanyu no ngithi utari kindu no nzi no egukurathima no egukurathima na akwire mwana wakwa thengio na akutwire mata na gwikira wothe gwika no we ni uyi we thiini waku wi mukora na nikio urona Jakubu arikia gwika macio mothe akora tondu ni araigwa kuri maundu maramwari ni makamwira nduri hindi urigia na thauto ni uramenya we ndwari genuine no muciari wakwa ririthire kirathimo no gioka gukugutharige gakoro hinga gika bounce gikakoro hinga tondu kirathimo kiria ritikia muthenya ucio we kwenda guthi gukiria bengi fulani kana kama microphone fulani no wagera njira-ini yaci wahuthi in fact ni kuhuthira aciari aku oru no menye ngirithi mamu wanyu ndakureria na mucango we ndakurina mamu wanyu ona ngeigua akiura hothithia tauni nigetha ni kuria matamenyaga aima matikora okay gukiria bro kona ciari toega no ni kuri muciari angimenya ati uracangithia nigetha thia gakurathima kiura tiga mwana wakwa oka kana tiguo niki urenda in fact muciari bako niki urenda tondu we muciari ndari na uru nawe ndari na gikindi we mwana wake na ni kuri tofauti ya riri niga tutherie tondu maundu ni maingi na ni maritwa tuhuthiraga ringi ura tariguo ni kuri tofauti ya kuhoya kirathimo na gucokeria ciari ngatho no ni maundu meri tofauti kuwa arata mugacokerie aciari ngatho ri no mwike guo iyo ni in order no kirathimo ndungigurirwo ni mundu ndungithogorerwo kirathimo ni arata no ngatho no nakugatire ndenda uthi appreciate papa witu tiga mwire tu ni wega ni undu wo no ni kuri tofauti ya ngatho na kuhoya kira icio ni indo igire tofauti na ngatho ri no uteithio ni andu gucokia ni hari tofauti kana nanyita he tofauti ya gucokia ngatho tuka ku appreciate mami witu he andu koraga atiriri nginya ria arataku ri ni moye wega mamu wanyu ni mweraga na ki makaigua atiriri he tondu tuga taru ni igoragwo na thire wa guthi gucokeria mwarimu uria wanjokirie cukuru nuorete hiri ndatigite miaka tena mundu athie YouTube yakwa erorero kana miakera rũihũra ta kũndũ kũigua ndũtigage kũria we wa marata na Daudi o ndũthiĩ haha rũgano-inĩ rũu rwakwa ndingĩkwĩra nĩgetha ũthiĩ YouTube rũihũire hau ũguo miakera nĩ kũrĩ mwarimũ nĩ kũrĩ mwarimũ ũrĩa wandeithĩrĩirie ndĩ thirĩ ũcio na gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta gũthiĩ gũcokeria mũndũ ngatho hau ona mũngĩoka mũrĩ aingĩ nĩo no nĩ harĩ haha ha ngwatanĩro itũ na mũciari nĩ niĩ nake ti ithuĩ hau niho tofauti ona niwe Grace nonsense ona angi marathie andu angi kana nyuge airitu angi kana tora amandu mai mena muno mena atumia let's call a faction na athuri makiri oho no ona andu angi mareka uguo ni tondu wa riri ona kuria muci nio mathanaga nio maugaga o kwao kwao akigeithe bia muciari no nginya muigua aiga ni akarehe andu ni nginya agoka mainaga tune yake koguo na kirathimo giki ri ti weterwo kana ti kwiro niwe ni arenda kuonia dikana wanyita koguo niwe commander ona kuria ciari matiarege we niwe controller niwe ugaga uria guguthii niwe umenyaga haria kioro gikwenjwo niwe umenyaga ni muti uriku kuharukira ni mukorofia uriku ugutemwo na miti yo ikuyendio ena hinya uria wa kiria koguo na kirathimo giki ona ti kuhoya riu ona ti kuhoya ni kugira get the point ni kugira koguo intention yaku yondu ucio ureka na guthi gwetha kirathimo kiu Madam Destiny ri niwe ramata muno na kirathimo giki wambia menya atiriri gitire kanini ka muciari tu
gikanu-ini hena ungi urekira hinya kanua-ini kau gagakwarire tondu no ngithi wike muciari waku uguo wega ucoke wambie waganu na maundu mangi matari kore no arigwita na akwire hapa huendi vizuri na ningi angi nao marathie kuhaka aciari yani ndakana irondo exactly what do you mean marathie kuhaka niko mahumba kanua niko mwakiria kianya nigetha atige ndikanyita koguo kwina intentions nyingi muno ona ici cia guthikira thimo no ru hau hothe hago kana riri nakoma yani riu ni mbeca we ukwenda kungururia uthio ugekiona kana ugekiona kana nikiamo kinyireirwo na no nginya othie how about ni turona situation hii tondu ni njui ni kuona relationship very strained gatagate ka muciari na hi mwana he mundu ngiona riu ni twikire very strained tondu he muciari regardless utagikura ni he aciari in real sense muciari go no kurathima na igo no kwendera maundu mega ikuringana na uria gwitarie na uguo ni kumutia kana ni akwendete kana kwendete that's uguo niguo tugiathitwo na niguo hi ugitarie but he mundu ngigwa tiriri ni maituri ndari ajiukia ni tora hi from that angle uramba wetha kirathi mundu amba wethe ngwataniro yaku na muciari waku before you toko kanyamo ndiko weteithia gukuyo no tareke ngwire in fact na riria wathi na mbeca grade on hindi muciari atagugwitikira makiria tondu na togwa kugura ni ninge ona wagura maybe there's some relationship that need to be bought well iyo ti relationship iyo ina thina iyo ya kwenda kugurwo ri iyo ni biashara that's transaction muciari ni njuke Grace jarie na ona ndi na ciana mwana wakwa hitiria ri ni oke twarie nake oke agwe ona ndagatume nyina ni agore twarie nake wona twarie twathondeka relationship ri tucoke tukuranie na njirere yagirie ni gukura no tiga guthondeka ati we urenda guka urenda ni kuhumba kanua gukiria na mbia ni kugiria that is the one urenda kugiria urenda gukiria maituguo na nikitareke juria ati nonsense ona thini wa Grace wewe na sisters na we na brothers ndingi ni your brother fulani kana your sister fulani maituguo ndakenaga ni undu wake ni undu wondu wekire why don't you first of all take the initiative yako ya brother ucio wakona we uthi ukore mami wanyu mwire mami my sister ni akuhit wambe utwike mediator you know withanie urehe thayu uyu gatagati ka mucoke muthi mwethe kirathimo bona wenda guthi kurathimo mbere wacio wako ucio ngi bona wenda guthi kurathimo na sister waku ti murathime bona wenda guthi kurathimo na tondu we no hoti na wina gutu angikoo ni kirathimo urenda ri we uciaritwo ta brother yaku ta sister tari okay thie mwethe kirathimo kuri aciari na njira ya kunyiha tiga guthie tare we iketana we tare ate yangi moke mathambagie mathaburia kuu turi maru haria muruthi murathimwo ke yangi atwira wona gukura miiko hare wete tondu ni okire no hoti ni fact na ni orera ni otumaga matware makoe marigo ndukakigye methina andu ana itigathuke you know we have to reka tukorwo twina ngwataniro ngwataniro ni ngwataniro have we lost the value ya one tondu mamothe revolve around family the value ya kihiko tondu tuguga nere ugiri horo wa mitaratara ri ho gukaga ri mitaratara no thekagwo nigetha tunanie value ya kindu giki muraka gukorwo mugikania wakio ri giki this is not a joke uretu hada thaisi it's like family ni muthako na kihiko gutiri na seriousness iria yagiriire niguo na taru gukirora ri mahitia ni introduction mundu andara turari hora wao ni marika ma maitu millennials Gen X andu acio na Gen Z ona ni marenda mamitwa meri hau acio ona matienagia children ani amari mbere kuya drive license koguo ri no wamerire bata wa kindu giki gitagwo kihiko na ruracio relationship ya muciari na mwana ri ni mabundithikite kuigana kumenya gutia muciari ni kuga atia aciari o enyewe ri ni maraportray bica ya relationship ya muciari na mwana uri abatie na ha ni ho ndenda kuga heri aciari monagia ciana atiriri uyu we no hoti ena value nene kuri ithwe gukira uyu tari na hau ni ho maundu mothe mambagia tondu mundu ni kwenda kugia na value mbere ya muciari wake no ria wale mofi wake eheria na agaikarage kunjite na ria angi makamenyaga uria ti mwende tonda hotaga kuringana na uria aciari maronia ciana andu aria maraingira kihiko-ini ri no wakunyitire guoko kuragia ucera na utagutura andugira no wakuingiririe no wakwirire mutumia ni wahika ubatie guikara u muthuri gitumi gia kuracia ni giki andu aingi na aria marathire gikuracia matire na background ya gitumi moine kuracagio no ndo yatiriri araracia niki ni value ria ara attach kwi mutumia uyu na kihiko giake na maciaro ma kihiko giki na ni mociana ni undu wa rucio noke na hindi wengi yes koguo introduction ya ndeto eno ni othina andu aingi marahiuha haria mathango-ini hatari na miri
tondu na ndoĩ exactly na nikio kiratuma atĩrĩ ũndũ wothe ũtoĩ ũrĩa wĩkagwo no nginya wĩke ũru ndũ angĩ nĩ rĩrĩ angĩ ngirĩthie na rĩrĩ kana nĩ moe makaigno asa ena bata na igongona rĩu arenda ũhiki wake rĩ ũgakorwo wĩ mũthaka gũkĩra ũrĩa warĩ wa nonsense ũyũ okire na chopa ũyũ agoka na meri ndiĩ kana ũrĩa megũgĩtema ndiĩ kana nanyita arenda rĩrĩ nĩ competition ũyũ arenda ũndũ wake ũgakorwo wĩ mwega gũkĩra ũyũ koguo no nginya tondũ ndarĩ na ũguo ũrauga ndarĩ na look at the weddings around. I'm sorry to say. Tarora ni aria mararugamirira aya mareka uhiki. Na ngimera goro guku. Arenda kurora riri he uhiki twirigite gwika hindi mwe. We murugamiriri. Ando hetego. Haya, uhiki ucio ri arugamiriri aiki maids ri ni makoma hanaine ginya shape. Ni kwaja shape. Ginya shape. Tio ke gũithagia roto tangia nda. Kinya nguo itirakũigana. Ni wanyita ũrĩa ndenda kuga ndikwenda kwenda mwĩhugĩre. Arenda ginya shape na kara. Ni wanyita nigetha akoo nĩ kuanguka nawe mũkĩanguke ũrĩa wĩna mwanguko. Koguo bata wake ti mũciĩ ũrĩa wĩ harĩa no akarigana igongona rĩ no rĩa ũmũthĩ. Niĩ mohiki marĩa marĩ ma tene rĩa mohiki marĩ bata ndirakora wanengeragwo mũthuri mũtumia ginya ũmũthĩ ũngĩthiĩ ũmũkore ũmwĩre haha harathi hahana. Ni mũndũ ũgũtara ona ũrakora ũrarora ũrĩa kwanza mbeca maũndũ maingĩ mũno best couple no ũrĩa mwaganaga hamwe mũndũ ũngĩ ũĩtũthiri twaku ĩkwatarona nginya manyamũ marathiĩ mametwo mabũrũri haka metwo mandũ ya divorce na hikari ũkĩhika rũcio ũkĩhikania rũcio hena kũndũ kũrathiĩ kũgũrũki ũgathiĩ kama ugo ndakanirie tene thĩna mũingĩ mũno tũgũteithĩka atĩa tũgũteithĩka na rĩrĩ na ithomo ta ici nĩ kĩrĩra gĩkĩ gĩkĩ ona information is power na kũhoya kĩrĩra kũrĩa kĩagĩrĩire tarĩ he mũndũ ũkũrora Grace haha akaigua rĩu Grace nĩ kĩangĩnjĩra ngĩnjĩra atĩa na nĩ igua nĩ orĩte cukuru mũndũ waregete thukuru acokagio nĩ mũciari rĩ na mũciari rĩ nĩkĩ aranjĩra mũciari aremete tũtiethĩkagĩra andũ nĩ tondũ wa kũmenda tũmathĩkagĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo me capable. Tariu ona guthura ona ithurano ici tekaga cia bũrũri we don't elect somebody because we love them. We should elect them because they are capable. No ukorwo ndwendete ucio rathurwo kana ucio we office iyo no eno ndũngĩmũteithia ni nonsense no ngũthure tondũ rĩgana no kone ndagũcindaga kĩrathi mwanyita ona kone ni ndagũtonga ona kone ni ndakũrehagĩra kadisi no rĩrĩ we know you are capable. Wĩna kĩndũ kĩngĩng'una ũguo nĩguo tũngĩteithĩka nonsense na mũndũ ũrĩa na still na inyuĩ nonsense rĩ hũthĩrai andũ arĩa I don't know hũthĩrai andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũndũ ũcio arenda gũteithia rũrĩrĩ naguo na wamenda nĩ ũkũmona tondũ no tuge matikĩrĩ mekuo ũrĩa mekĩte angĩrĩrĩ ona ngumo matirĩ angĩ ona matiũĩkaine gũkũ mũrenda atĩrĩ nonsense ũrĩa ũrarutire nguo ira rĩ nĩwe ũrenda kũrehe haha Dika no wanyita kogo wewe I'm sorry to say tondũ ndũrĩ kũndũ gũtũtwara ona yawe tige mũtiandabũra ndikĩhoria mũtambo kwani kwaja kwĩ live tena kamera microphone no sisi urenda kũrĩa we want the famous mũndũ ũrĩa no reke ngwĩre no na kumarĩra wingĩria rũcinĩ nginya thaa ici na ndĩkorwo wateithio mũndũ ũmwe tu just one nari na ndĩkorwo reke mage gũkũigua na gũgũthikĩra gũkwĩrorera tondũ ũkũrehete mũndũ no mũndũ ũcio ũrĩ aratara ndwaya ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ohĩgĩrĩire na ti kuoyetwo akaigĩrĩrwo hau arĩ akinyĩte hau kwegerera ũteithio wa mwathani Ngai nĩ amũteithĩtie tondũ tũtikĩrĩ mbũndi ũndũ ũmwe na ena ugi wa ũndũ ũcio arari nĩ araigua ũndũ koguo andũ acio nĩo megũteithia rũrĩrĩ rwitũ Grace nĩ wĩikaraga thĩ na gũ-cancel atumia na couples and all that maũndũ maya thutha mũtheri maroka magakorwo because tũtia solidify kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩ solidify kana focus itũ yarĩ kũrĩa gũtagĩrĩire nĩmo maracoka gũka kwenyenyia mĩthingi tũkarigagwo nĩkĩ gũthire na mbere nĩkĩo mĩciĩraga mũrũgamo tondũ nginya mĩthingi nĩ mĩenyenyeku mĩthingi ĩngĩnyenyeka rĩ ona mwaka ũngĩthakara atĩa ona ũngĩambata atĩa na nĩkĩo kĩratũma ũigua andũ makiuga atĩrĩrĩ mohiki maingĩ
marekwo miaka iri githira iganona andu ni matiganire Bastanganga merire I love you no ngorana kana video ciake TikTok muroka kumumunyarira kanitha na ni muwaine ne burashi muroka gukana ngozi za watu wanajuana ure na kama heri kau muthingi wa maheri ni muru muno tondu ni wenyuraga kindu no turagio no maheni na maheni me goro broken generation na maheni me goro na njuge atiri ni wona kihiko ni ngwataniro ya andu aya mari eri umirania wao wa ngoro kana mekire ohiki kana ni maracirie ni wona haha ngoro cia hocana niho habatie kurehe maundu maya mangi maumie ngoro-ini moke andu-ini tuthi kuri aciari tumite ngoro-ini twire aciari u turauga umite ngoro akon tuguthie kuhikanire tuwike umite ngoro undu ucio wina muthingi muiganu na kira kiratuma nginya wone andu uhoro wa ndigano ni wikirirwo muno thikũ ici in fact ni guo rakenererwo muno kujiteithia atumia ni turahuranira hi kuhuranira atumia turakena biũ mundu uma gwake tukahuranira hi biũ uguo tukenereire tukamuoya uguo tukamubiririkia na ti uike mbere kuhutho nginya wera gicema kurogo kana aceno kiti mane matikie mbere turabatara atiri muno nona mĩario ĩrĩa ĩrario ya gukenerera undu uyu tubatie kuoerera mĩario ya gubanga mucii uria guikarwo ona njira o igana toguo tondu inegene ria kuma mĩcii na ndigano ri iguru muno tungiga kuongerera mugambo uria andu mabatie guikarania na itumire ingituma andu maikare me hamwe nitugukora tutarĩ na ihiko rucio rwiho mĩcii mĩingĩ nĩ gũtiganwo na ethire na ĩngĩ yage gũkambia ona rĩ andu aingi makorwo matuite matua mariri aikorwo ndaingira ngoima ri nditie utinda ngingira ona icio ni atiriri ngirethi kare turani atiriri no nsi tone wake hikire na mwena ngirethi dikioi njuri atiriri we ukihika ri how prepared were you no wakuhariirie kuhika gugwathi gwika atia no wagutarire that's another session no wagutarire no wakwirire mundu ahike ikaraga o no angikorwo we tariu ni airetu akwa moiretu akwa ni anene na ngikorwo nie kana muciari kana mutumia wakwa ndatarirwo akihika ri ni ekuhota gutara mwari kihika riu gutara uria weho yani ni kiundu kiho githogothanu tondu waingira kiundu-ini utoi uaga koguo we wathi kuringana na wonaga social media gwikagwo uria mahikaranagia nikio murona nginya andu angi magika make up kamera atiriri mutahachana tunatiko maroga na ndure muna bina ni mano magatigana tondu aria wonete magika uguo ni matiganire exactly akaisira kau magereire ri ni ukoi tondu matiri na mithingi uguo Grace arauga matiri na mithingi ti ona matiu uria mareka ndakwira haria akenirio ni neti agikenio ni limousine agikenio ni maprado agikenio ni chopper no ndamenya aingira thiini waki I remember na korwo ringi no ayo utingia ru no ncithire na airetu makihika ni mariraga nake mariraga genuine ri tondu ni araikaritio the ni atumia akerwo ku wathiire ni kuriragwo gutiriragwo ku wathiire uri uri ukira kwa waru ni uri waga marigo ni uri rugaga ni uri huraga nguo ni uri kagate ni yani ni haragiririo maundu mai nikio mariraga nikio ringi mundu akira kaigwa what I'm getting into this na thiko ici amatiramenya dumo mararaga dumo rucio ni uhiki na matie na kuru ona tareke mohiki mengi ona no majaji na ruboro wa kuingira ya kihiko giki giguthie nginya no majaji na ruboro ra raingira eto I'm telling you no ukihaiku no ukijaji na muingirire na mudancere aure twajanjo horu ni gwakuri ni ukorora mahua ni maingihire gukira mahua ni maingihire gukira ngiri ya mathangu aya matirogamira kihiko-ini aya ni meguthianga aguthiumiretie arathia kirita rimira turigira ruriku asa to nginya murire mukiingira akaigwe kena ndumiriri ya kumenya ni kurathie na no uyu gutaraga no uyu gutaraga ri wa tari tara for example na ndirariti horo cio mutho igori atiri ona andu aya turahe gite Grace gia gutara na gigikuyu kana kimuturire uathi ni aya no uyu no ngofia ikira ya guoya wa ng'ondu kana ari na kindu thiini wake kingirutwo mundu uyu no ena mutumia ena family ciana ciake ihana atia itura-ini ri
itora-inĩ akuagwo atia niwe wakuhanya na kunyarira andu aria angi ni muitu ni broker uyu kana ni mukora ni uyu uratuhekirira ni tukubatara kumenya na gusource kuria turaruta uteithio information na kuria turaruta motaro maitu because etemna ndakura atetia kona mundu githithi tiga kurora kamundu kau na irumicie bururi uyu ere kurumanirwo muno irumicie bururi uyu tabaka sina ginya digiri ona ngoma ni arama ginya ukarigwo riu uyu riu akoria kindu rindu wa mwero na riu na thina we haha gutire na handu hakugitira mundu kuma irumi-ini icio urarumwo uyu gukuruma no kunoga ni gukuruma titare ya tene te ugiathikire mundu message njuru ni athiaga ugatwara borithi mundu ucio agakanio thaisi kwaja social media andu mararumana ukarigwa atiriri uhoro uyu kurugamio na ona korwo mataro macio ngirwa munende kumendari ndahituke tu ni wanyita kinya manake igwa guoya niguo nitani ungerera ni social media te commentaga maundu ma watigire kaida kada commentaga uri wajirie uri wajiriria ndire ndakorwo mundu urahe uhoro uri urahe biateithike eni ndire ndakorwo ndire taru gutoi haha ri mundu urahe counseling ino ri ti wera teithia ni wera teithia eni ni ndoka mataro ni ndakuhe to ni njui we ni urabatara guteithika nayo ni wanyoria ndurabatara kana wage kuoya no umani ate he kindu gekirwo thiini wa meciria maku maciria you don't need to kuomioya to nginya omioe koguo ni ndio irumi irokira ha we haya tugethi na mbere guthithia wa Kameme TV thori horo wa kindu gitu githukumo na magongona ma micima magunuko magitafanio ni andu very close andu family andu amuhiriga andu aria magukuhiririe muno makiria no tore tugire mihake kauno ikaga tugakiruka hihi rimwe ni kwaga kumenya kana ringi ni gukorwo twina motive njuru kana ringi ni pressure ya matuthiurukirie na ririkana no tuguthi na mbere gukorwo twikiraniria nawe hari thini wa *283# na hono gukorwo ngiaraniria na muhotani witu kana nginegeria muhotani witu wa kana shekeri ciake na ni gukorwo ugikira gatagati ga ciringi cia 17 na ciringi 1000 ugacagura between box number 1 to box number 6 na orio gwika ni gucagura gathanduku kau na gathanduku gothe kau ucagurite kena shekeri na no ukorwo nginya uri muhotani witu wa kana o tugithiaga na mbere haha thiini wa Kameme TV kugogeria munyaka waku you never know kana no gukorwo uri muhotani witu tugithie na mbere mundu gwitwo Newton gakono guciagirirwo ni gucagirwo mundu ugwitwo miriakega mwiritu munini ndagicagirwo mbere ya acio akoro kumukira ku ndaracagirio ku ne gwika atia niku kuroithia aciari okay haya twethi na mbere kuthini wa Kameme TV rikana twina kiuria haria mwena wa Facebook no twaririe ata harusi zinafanywa na WhatsApp group leo tunanunua suti kesho kiatu kesho kutwa ni neti ya harusi ucio ni Miriam Mwangi hata kujiunga na chama ndio upeleke rasho hiyo ni kama tu kuwatembelea kawaida unafaa utafute zako upeleke sio mchango asha aini na masere amwe mahara uiguaga we turari horo wa magongona mabuci kendo wacha waongee ivatoke ati waongee ivatoke wewe unataka tukutwe tusalimiwo hakuna salamu as long as ndakwira mari ni onatiga kuongira mundu ma arira megutha ona kera kimenya manager muno unagota mugeta ate maraiga tucemanie Blue Spring nigo maugaga mahara yethirie ndarika ni mwiroreri ata harusi hizo ni raha zako ka wezi afford fanya tu ya mafefeini karati ari murathimo uri utare ke ngori atiri ona tutire na thina na ndu no moneta twina thina na kihiko no ria ngirithi arauga yes foundation ya kindu niyo yonanagia giguthie nginya niyo yonanagia niki urenda ndungithi kwaramba ucoke wambie kuoha cuma watu urenda kwambatia nyumba ya ngorofa no nginya wambere na reke nyambe ngoro andu angi marenda kwambiriria kuria iguru maikuru no gutire kindu kiambagio na iguru gifaida no frasa no birira isi kindu gothe kiambagio na thikirorete na thi gutire kindu kifaida kai no kafuri kenja gwo niguo no nona gatire na faida tondu ona bibira iga kuria mbere ni gutire wira ki maundu maya mothe rikota ngithie na pace yaku na tutire na reke nyambe ngwire undu umwe na no horo uri no ukuingira tondu no mari menya na nituri ona niturakuo wana na nituri menya na gwika mohiki maya ni gutugia maratugia tondu ngi ni uri hikia mundu no nsizide kana uhikio ni mundu na wewe wicira tiwe na bata na muci no ucio ngi ni mukuru voi he uri abangite ekwenda gwakuoneka na neti
tumite kuko ndä na bata na kuko nä agåtera kwenda kågoco itura cioka ikihura honi nekere nguo cia magororera wanyita kuko no we uma bata na kuko nä gå kumenya atiriri ni nigetha nduike nä ngũkũhikia reke tũmenyane reke menya nũ ndĩrahikia nĩ wanyita reke menya nũ ndĩrahikia ndũngĩhitha wait for long ndũngĩtua for a long time gwitua ndũngĩtua no ũrĩ njege ngwĩraga njege ona gĩkomia mĩigua no kũrĩ kinya hũndũ ĩmĩambararie ndĩngĩkũmetie mĩigua ona nĩ yambararie etekũririkana hĩ na nyuma ngomie mĩigua ĩkambũrũ kamenya na nĩcio mũreta red flags ikate-inĩ cigũciona nĩ kate-inĩ nene nĩ ihana igoti ikerere nginya kũrĩ igoti iretwo red curtains koguo nginya ũkaigua wahuhwo na huruta no nĩ kwaga kũrĩhĩra kĩndũ kĩu thogora you have not kundu kiu ndukiriheire thogora kugo gitiragũtura gitira nduri na bata wa ona ndũĩ bata wakio no wanyita tondu kindu uriheire thogora na mana ndungikirekereria na ni ukirwagire no gakiruga no gakigari na njira nene no ru umuthi ri nĩ tari undu ucio twendaga nikio mungicoka mwambie kuruira metha twaheirwo muruire thamoci twaheirwo muruire agaki nginya gikombe mundu aranyura kiria aheirwo nyumba waheirwo kiwe niki waheirwo andu akwanyu mokire naki mamu wanyu baba wanyu mokire maundu macio mona mambiriria ri tukaga cama wa kihiko tukaga cama tondu already haria mbere gutiari kihiko ni biashara ya biaga na mbere gutiari tondu for example menya atiri hindi o weka ugu kana undu ucio wona mbeca icio ngirithire your partner kana my partner ni amenya atiriri twahuthira kina na twekona no anyita koguo mwage na ente haha riu tikia family nani tedigia family ona he mundu rerigeria na ciake akauga ciakwa ni ciake makina ndirakune Chris ni twanona atumia makigura eni wa pressure no eni na marumo no marathi na mbere muno kwanja atumia singles asa ona tika na singles tondu that's a whole different story ni twikania tuge twahikania na ng'aci kwigura na njira ya riri kwiraciria yes tondu ndarahota andi no hoti ngagitwara eni garo kamunegera oguo thutha nĩ areka ũguo nĩ ũndũ wa kĩ areka ũguo tondũ wa no ona kwĩ angĩ marathiĩ direct head on nĩwe ũregũra ũcio nĩguo thĩna wa mũnene ĩni hena marathiĩ head on ĩni tondũ rĩrĩ ona kĩhiko gĩkĩ ndarakĩhe gĩtĩo atĩ arathiĩ direct nĩ wagũrire nyũmba ĩrĩa mũraikara nĩ wagũrire mũgũnda ũcio nĩwe wĩkire maũndũ no thomithagia ciana ihinda rĩa kinya rĩa gũthiĩ rĩ agathiĩ na ndegũtinda agĩkũhe so what to do you marry your type hakinya ta hau ũgwĩka atĩa katugia atĩrĩrĩ nigetha mutumia wa mbere mutumia ndeguraga of course koguo ona hena nginya thina kuria hena ubiashara wiho gatagati gake na aciari yake tondu nie mutumia wakwa ri ndangithie kwa wigenia kurehe kindu na gitikirwo koguo mutumia wakwa egekune sekeri ono ate no ndaigatirire we mwenyewe ndangigura net ona riu gura uga niguo angikorwo fiu ni anengere muthuri ni muthuri waku ri ona tugithiaga ona guku uguo tuthiaga guikara metha-ini cina taburi ukona ni muhiki waku ni aramenya ndari kanyamu nduri kanyamu na tondu na miti handu ha onekane ni urari haga guikia 2,000 urihe biru ndugagiconoke muno ni tondu ni akuvaluate nderenda guconora na ni arakubatara rucio noke naguo ri mutumia uyu wakwa ni aima gwakwa twara indo kwao whichever category oro yothe ya indo atwara kwao na ciamukirwo ri ona aciari aria makiri na thina oyo muhikitie na niwekire ni muhiku atigwo ku na wambere ona ndanoria atiriri ithe woria keku ithe woria no nyita aria mamoke maiga nima ona niyo tuteithagia ugo manyitanaire gukuhuthia wewe muthuri atiriri mutigakiuge mutikere ng'ani no nyita koguo ona kitondu ndari na ima ndatite ndaragehe gitio tondu ni njuya atiriri the moment wa ndagurana kwa mutumia wakwa ndathire ngigurana gwa thoni yakwa ri ni mamenyire mwana wawe moko-ini makwa and especially if you have done it legally itwikite ina njira ya mutaratara uria wagiriire uthie kuga niwe wina muiritu wa guko guthi kuga tu ona ko ndikire maundu mangi mothe mangikwo ri njagwo no ukorwo ni nie ndireka ti uyu tondu mburi ndingirithie kana mburi ndingigura tugicoka giko-ini ndungikorwo ati we nowe urathi gutwara indo na we wagwo ni gukorwo you get my point na hau niho nginya mbara iracoka nginya ikema arehe kuria ni gwagucio na kuona guku kwanyu kugukambia kugia mbara ukambia kwirwo weri no ciana no kwa mukagu thiaga no kwa na ngona we na ndume utari na ni na tigigorwo na mbia na ngikorwo we ndu ndire ni bothe gukorwo na we what are you doing in my that's the point
umeria njale ongi agwa ni kwajuga eni kwina mundu anda kuwa gukihuhio na mbeci nyumbe ndai na matana ndarenda mbura arenda mbeca icio arenda mundu ungimutongoria mundu ungimuteithia wina nderu eni itokuhihia nona mundurume ni kiongo mundume no mutwe mutwe akoragwo na ki hakiri maitho common sense kanua na hakiri ile ithano koguo ri muthuri ucio no age mbia no akore na hakiri cia gugutongoria maitho makuona kioneki na mugambo wa gukwariria turaiguithania no mbia no ciaga na akona ina mbia no ukoro he mundu na cia kinya no ni andu bakiuga ati mbeca ciake cie talking stage ara ciaragia be talking stage na pesa ini tondu riu ni kwaga value ya kindu kiria kihogeretwo muci ndona mundu tahe kindu arakuongerera riu tirere tugaga indo ciakwa ni cia indo ciothe ni cia muthuri-ini wa we ni urana hena ciaku no cia muthuri cioka ni cianyu ni cia family na niguo kudagira mutumia no athine ke maundu manena kwa ta ko involve muthuri ati ona ngiuma kwa murume inbo itandika inyambe mutumia muhiku na mutumia we serious na mucie wake ona ngiuma he maundu atangika eni tamariku he maundu mangi atangika to ni araimire kwa murume tondu maundu maciareka maronania ona ndiri arari kuria ri ona ko ndarekaga ri ni gwitua ni uhinga arari naguo ti wahana no anyita ni ta mundu muhonoku atiri urenda gutisha ndo wahonokoka ati wambe ogere kirafu we wi mukorofu uyu wi muitoro ndi urari muhonoku urari muhonoku biu wenda tondu we ore siriti kuhonoka no njohi twira kwamuranitie na wara kuhonoka ugu ona koro wa igwa ndukwenda kuhonoka ringi ukigwe huthire cugiri ira huthiragwo ri uyu uge ni ndagwa ri ndungigera kirafu na nduranyua ka no nginya ko uretereire na munyotere wiho mungaro urahinyirikite kwi maundu no ngiuma gwa kutangika no ono ngigia biari he undu utangika murumeguo ona korwo ndari na kandari ro ona korwo niwe wi iguru he maundu tangi ta undu ke tutigio horo ni wala gotira turatira tume tuhiuke tukirikiria Grace tungekuona ko tukirikiria Grace Destiny Facebook YouTube Grace Destiny official kundu guothe ni Grace Destiny na namba ya thimu 0724 537 530 ngihura njage kuoya nyandikira message ni ngucokia 0724 537 530 Bishop Ngash mami tetagwo wanjungu kana nyina Ajaraba ageitheki ari kuria thika na my sisters na maundu macio mangi mothe jetagwo Bishop Ngash thini wa Facebook thini wa TikTok na thini wa YouTube na tafadhali nie njira mundu tiga kunumirira to ni thiete uko thikiririo ria njaragia to nie nguheaga ma umenye uria ugwika nayo numirire kuu kana uthii ucere page ni ciakwa wone maria njaragia maria ndugamagirira that is who na he muthuri murata wakwa ndirerire nego mugeithia ni njenda kwiranira kihiko etagwo Robert Kamau kana Roba tumwitaga awa geithika wina ibasa geithike thank you promise ya ni wega kuhingia kirito thank you very much ni twakena muno makiria no tuguiga he kindu tungitaha kuma kuri o mundu omwe wanyu tutioyaga tari undu wa itheru ona kuri mwiroreri thank you very very much twacokia ngatho cia mwanya muno makiria mwirori wa Kameme TV of course no twende gwithie na mbere no nake Kariuki na Wangari tumatikire ha nigetha moke marekererie kodi gagucokeria ngatho cia mwanya no before that ni wega tukitangathe muhotani witu wa kana hara thini wa *283# iyo niyo kodi kira ugacoka gekira gatagati ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000 ugacagura gatagati wa gathanduku namba 1 nginya gathanduku namba 6 gathanduku kare hothe uguthura gakoroke na mbeca turi na muhotani wa kana tondu tunengeithia ahotani atatu Geoffrey Mugo niwe muhotani witu wa kana aikorwa gitutirihira ikereka riri ria tafarire no ya Rikiratha rucini rwa muthe ari tariki 2 muthenya wa Wednesday dikoragwo de week I have a very able team tuna chamo tuna mundu gwitwo Mushai tuna mundu gwitwo Dono na Shege na Devi everyone asanteni sana mundu ogwitwo Jones ni gatho mundu gwitwo Kihumo nake ni gutirithania nanie ndio ya gondo cio takiri undu wa itheru na andu amatigagirira ati ni twagema na twahana tuhana tukaga rucini thaa 11 tuhana ura tukwenda no magatigirira ni tuoka haha turi andu athaka thank you very much tuko tukina na muthenya wa ruciu turi agia the Ngai yenda na atukinyaniria wakwa ni gukwendithia muthenya mwega wina irathimo cia Ngai arathime riumagariro riaku na icokero riaku waumagara urore magukumia Getono Nsizi mwari wa Ng'ethe tunene muthenya wa ruciu.
TV, muthegi wa ruriri. Kuma gututhuka kwa muberethi wa maguta wa kambuni ya Kenya Pipeline o nginyagia mututhuko wa kiganda kia gas kia Embakasi ni kuona nguraro cingĩgĩrĩrĩka no rĩu a Kenya nĩ makũrĩirwo maitho nĩ mĩtino ĩngĩ. They broke my wall. I did not even know that a petrol station is coming up. I also wrote to Eden Duale, and Eden Duale wrote back to me saying that nobody should use my name. Ũũ nĩ kumana na waki wa inyuĩro cia maguta cikaro-inĩ ciao. The Kenya standard is to have a radius of at least 70 meters between any residential area. Underground leakages of those tanks, this water can reach the water aquifers. Hihi nũ ũngĩmahonokia? My heart is paining and I'm shedding blood tears. Ninatoa machozi ya damu saa hiyo.